Rini ya ihandirwo mothe nginya eigane niguo kugacirithia maria maturigiceirie na kuhitana na ucenjia wa riera. Ritana riri rikitio ni maabitha ngathi cia iguru thirikari-ini aria matongoririe mihang'o eno kaunti-ini itiganite ari ni hamwe na maminista na magavana aria mendekithitie andu aria mathukangagia mititu matacukirio makinya mahiu ma kiwatho. Mihang'o ya uhandi wa miti kaunti-ini itiganite guku bururi-ini ni itabanirio kuria muingi wa bururi ugitongorio ni ndudu ya maminista meyumiririe kwa wingi icigo-ini itiganite kuhanda miti itemi-ini ria guthaitira maria maturigiceirie na kuhitana na ucenjia wa riera. Kaunti-ini cia Nyeri na Nyandarua mihang'o eno itongorio ni minista wa migunda Alice Wahome uria uritie muingi wikirire guthaitira miguru iri handirwo umuthi nginyagia igane guku akiuria urithia wa mahiu mititu-ini urugamio na cinia makara aria matari etikirie makorwo magitacukirio makinya maruru ma kiwatho. Lakini sasa hatuwezi kutaka mifugo na tutake miti, yet haita kubalika. So we must make a decision that because we must restore the environment, lazima turudishe mazingira. Ni lazima pia tukome kuleta mifugo yetu hapa ndani. Miario ya Alice ni kidirirwo ni Murunawe Moses kuria uria ni minista wa utungata wa muingi uria utongorie mihang'o eno mutito-ini wa Kimodi kaunti-ini ya Nandi. Mwaka uliopita Kenya ilipoteza mifugo ya dola bilioni 1.8 katika mambo ya kiangazi. Tukiathirika na mambo ya ubadiliko ya hali ya anga, inaathiri sisi ambao hatujavui hali ya anga kuliko nchi zingine. Kaunti-ini ya Mombasa mihang'o eno itongorio ni minista wa ukui na mabarabara Kipchumba Murkomen uria ugite mihang'o ya umuthi ni kionania kia wirutiri wa thirikari gutigira ni ongerera mititu guku bururi-ini. Nia yetu ni kwamba katika ile mpango ya miti bilioni 15 kwa miaka 10, kaunti ya Mombasa inapaswa kupanda miti milioni 7.5. Kaunti-ini ya Murang'a minista wa thothaiti na biacara nini Simon Chelgui ni atugiririe kaunti iyo akiuga ni imwe ya iria iri na mititu minene guku bururi-ini. Riu akiuga muingi wa bururi na gitaru kia Afrika ni wagiriirwo ni gwikirira uhandi wa miti gwithema na mogwati ma ucenjia wa riera, undu uria ukindirwo ni Murunawe wa maundu ma Afrika ya irathiro Penina Malonza uria utongorie mihang'o eno kaunti-ini ya Meru. We've come here for a very specific solemn responsibility to restore our environment. We are all aware our environment has been depleted and reduced in terms of coverage nationally. But I'm happy Murang'a has kept the promise. Na kuo kaunti-ini ya Kirinyaga gavana Ani Waiguru niwe utongoririe mihang'o eno demu-ini ya Thiba ari na arugamiria urimi wa mai guku bururi-ini na kuriranire kioneki giake gia kuhanda miti milioni 6 thiini wa miaka 4 yukite. So we are urging all our residents and every Kenyan to take this tree planting initiative very seriously, not just for today but for the rest of the year. Whenever you have a celebration, be it a birthday, let us always plant a tree or two. Mihang'o eno ni tugiritio ni ya Kenya ikiro ngurani aria manyitire itemi uhandi-ini wa miti eno. I want to be an environmentalist and inspire all the kids around the world to plant trees because we don't have another planet. This is our only world and this is the only planet we're going to have. Tutafurahia zaidi tukiendelea kufanya hivi. Hata tungeomba siku moja tupatiwe holiday ya kufagia inchi, kupanda miti pamoja, ndio mazingira yetu hata maji iwe safi. Thirikari igutanyite kuhanda miti milioni 100 guothe bururi-ini itemi-ini ria kuhanda miti bilioni 15 gwikinya mwaka wa 2032. Andu-ini ha Kameme TV njitagwo Njoroge wa Kimani.
Turio ciĩgiĩ ũhandi-inĩ wa mĩtĩ rĩtana rĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto ũrĩa ũhandi wa mĩtĩ nĩ rĩamũkĩrirwo na wathĩki mũnene nĩ a Kenya ũrĩa warĩ mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana kĩa mũngĩ Maina Njenga agĩtongoria gĩkundi kĩa Nyanake kũhanda mĩtĩ mũgũnda-inĩ wa Northlands kũrĩa mĩtĩ yatemangirwo nĩ gĩkundi kĩa Nyanake mĩeri ĩigana ũna mĩthiru. Maina na arũmĩrĩri yake maugĩte mekũhanda mĩtĩ 5,000 mũgũnda-inĩ ũcio na icigĩrĩra ciaguo. Mĩhang'o ta ĩno ya ũhandi wa mĩtĩ ĩgĩtabanio nĩ athuri mwena na njĩra ya ũritũ wa ngari cia mĩrigo kana gĩthimĩro-inĩ kĩa ũritũ wa ngari cia mĩrigo mwena wa toll station gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Juja. Mwandĩki witũ Matthew Ndung'u na riboti ĩno. Nĩ mĩeri mũgwanja rĩu kuma mũgũnda ũrĩa warĩ President Uhuru Kenyatta wa Northlands kũhithũkĩrwo nĩ ang'etheri ake a kĩũteti na arĩa manangire magana ma mĩtĩ na kũiya rũũru rwa mbũri. Kumana na wanangi ũcio, ũrĩa warĩ mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana kĩa mũngĩ Maina Njenga atongoretie kĩhĩri kĩa arũmĩrĩri ake gũcokia riri ũrĩa warĩ rũnyanjara-inĩ rũrũ rwa Northlands mbere ya mũgũnda ũyũ kũhithũkĩrwo. Akĩaria thutha wa gũtabania ũhandi wa mĩtĩ gũkũ, Maina augĩte marahanda mĩtĩ 5,000 arĩ ta njĩra ya kũmenereria wanangi ũrĩa wekĩkire, akiuga megũtigĩrĩra nĩ macokia mĩtĩ ĩrĩa yothe yatemangirwo. Twarakarire mũno nĩ maũndũ maya na ndĩkĩo tũrũgamĩte haha tũkiuga atĩrĩ maũndũ maya mekirwo nĩ tũreganĩte namo na tũkĩte kũhanda mĩtĩ ĩno as a sign ya protest na maũndũ marĩa mekirwo kuga no to people's property. Indo cia mũndũ iheo gĩtĩo na andũ maheo gĩtĩo na ona Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta aheo gĩtĩo na kĩo tũrahanda mĩtĩ ĩno tũmĩcokie na tũkũhanda nginya rũgiri-inĩ guothe nginya harĩa hothe mĩtĩ yathũkire. Sisi ni waoga, lakini sisi tumeamua njia ya amani. Tukasema hata kama waliba miti ya baba yetu wacha sisi turudishe. Kama hao watarudisha kuna yale mambo yatawapata na sisi hataka kuingilia hiyo. Lakini sisi tumetumia njia ya amani. Tukasema sisi tukuje badili ya kufarakana na wao, wacha sisi tukuje tupate miti. MCA wa Odia Gatong'ora Dan Gitaũno ũrĩa kũnyitanĩire na Maina akiuga megũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra mũgũnda ũyũ na icigĩrĩra ciaguo na mĩtĩ makĩria nĩguo kũgacĩrithia rĩera rĩa matũũra ma gũkũ. Ti wega gũgĩthũkia kĩndũ kĩa mũndũ, ti wega ũguo andũ mokire magĩtema mĩtĩ na kwoguo no message ya kuga atĩ inyuĩ mwagĩkire ũguo tiguo gwakĩagĩrĩire. Reke twethage njĩra ingĩ cia hudhirana nigetha tugagĩtatua ile shida ambayo tunaweza kuwa hata kama ni ya kisiasa. Ithuĩ turahanda mĩtĩ kuma mĩtĩ 5,000 nginya 10,000 to haha haiki tũkũhanda ĩndĩ ĩno yothe no nĩ sign ya kuga maũndũ nĩ mekĩkire na maũndũ matiarĩ mega. Ũguo ona warora ũguo nginya gũkũ mĩtĩ nĩ ngĩrĩ mĩingĩ mũno, andũ nĩ maiyire mĩtĩ mĩingĩ makĩiya mbũri na maũndũ macio mothe nĩ protest ya kuga atĩrĩrĩ tũtiakenire. Na ni jambo la aibu sana kiongozi mzima kutumia vijana vibaya, kuwadanganya wende waingie kwa shamba la mtu binafsi, waibe kondoo, wawe wezi kwanza, la pili wachome miti, na hiyo inaonesha ile uongozi ambao tuko nao Kenya. Uongozi ambao badala ya kupatia vijana ajira unatumia vijana vibaya kuwafanya wakuwe wezi. Mũmbunge wa Juja George Koimbũri-Nĩ ũrĩa gũtongoretie mĩhang'o ta ĩno gĩcigo-inĩ gĩake kĩa ũmbunge akĩũria thirikari kuongerera thikũ cia ũhandi wa mĩtĩ, akiuga harĩ bata thigũkũ ya ũhandi wa mĩtĩ ĩgathĩkwo ngathĩti-inĩ ya thirikari nĩguo ĩkoragwo kuo mwaka. Oho akĩhoya Kenya gũthingata mĩtĩ ĩrĩa matinda makĩhanda nĩguo ndĩkome. Thirikari itũ ĩtĩkĩre thikũ ta ici ikoragwo ciĩ nyingĩ harĩ mwaka na andũ aitũ mamenyerere marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya atĩ twahanda mĩtĩ ĩno metĩkĩre kũmĩhe maĩ, metĩkĩre kũmĩroraga na mĩtĩ ndĩgatemagwo oro ũguo nĩgetha tũrũe na kiangazi. Na program ya kupanda miti, but we should not plant the trees haphazardly. Unapanda operation watu wengi wanapanda miti but the maintenance hakuna mtu wa kumaintain. It's a clear default of a plan. As what we had in mind, we wanted to incorporate program ya tree planting. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u. Thengio Matthew Ndung'u nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Reke twambe tũgĩthũmũre oro hanini, ndũgetĩkĩre gũtegetũra mũtambo ũcio, nĩ tũgũcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraihu.
Maya ni mohoro ma Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita ngiri 5 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kumemwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wehotanira ginyagia maita ngiri 5 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri nirihitukie ni BCLB. Magic has hit your imagination of TV. A brand new Vitron TV with StarTimes Inside technology. New TV innovation with an inbuilt decoder that connects you to both StarTimes antenna and satellite signal. With StarTimes Inside Vitron TV, you can enjoy over 200 local and international channels. 1 month StarTimes highest bouquet for free. Automatic system update. More benefits, more affordable. StarTimes Inside Vitron TV is available in all StarTimes branches and dealers countrywide. StarTimes Inside. Entertainment inbuilt. StarTimes. Enjoy digital life. Ihinda ria kuoya ikinya wigire kanyamu wige stress thi nirio riri ndeto mwaki ire haha riu no ihotanire kuma 10,000 ginyagia 300,000 dakika eno ni undu muhuthu muno uraigira M-Pesa ugekira paybill number 155571 account ugekira Kameme nayo amount ne shilingi 50 uthie ginya ngiri 1 tumuloto marakwira ndukamairirie niamu ino niyo njira huthu kwihotanira kuma 10,000 ginyagia 300,000 muthako uyu ni muhitukirie BCLB na ndutekerete guthako ni mundu wa thĩ wa 18. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Tugacokereria oro ringi ikundi o ndumwe na kambuni mwanya muthi ni ciyukirie ritana ria president rigi uhandi wa miti kuria rugamiriria kambuni ci matongoririe muingi uhandi-ini uyu kundu gutiganite hindi ya mihango ino ritana ni riyukirio kuri muingi wa icigo ici ukorwo ukiramata miti no nginyanagie kuri itanya ria thirikari ni kuhanda miti bilioni 15 gwigakinyaniria mwaka wa 2032. Waithira wa Mwangi na ripoti ino. Ikundi na kambuni itiganite ona citi na tigwo na thutha hari mihango ya uhandi wa miti kundu gutiganite guothe bururi-ini. Mwena wa Thika kaunti-ini ya Kiambu, murugamiriri munene wa ruhonge rwa kuramata barabara nene rwa Kenha, Injinia Kung'undung'u ni atongoririe mihango ya uhandi wa miti 13,000 na kuria atongoririe ikinya ria bururi ria kuhimbiria uhuthiri wa ngari cia thitima, akiuga ni riguteithiriria kunyihia ndogo thumu iria rekagiririo ni ngari. The other day turari na drought nene muno bururi wothe and the region. No umuthi uyu twina mbura nene ningi igakira ringi, koguo no nginya turore uria tuguikara wega tondu thino ni imwe no horo ucio wa kunyihia emission iyo carbon dioxide no nginya turore muno na njira imwe ya kurora horo ucio ni gutiga gucinaga ndithuru na veturu. Nayo bengi ya Housing Finance ni nyitanire na muingi kuhanda miti kundu gutiganite guku bururi-ini kuria mihango ino tongoririo ni murugamiriri munene Robert Kifara. Hindi ya mihango ino makiria ma miti 2,000 niyo ihandirwo. We are working on 3 SDGs. One of them is called climate action. We are here, all of us, planting trees to replenish the earth and also to be part of what His Excellency the President has said that we need all to stop what we are doing and plant trees. Njera-ini ya Kitegera kaunti-ini ya Kajiado, gikundi kia ho ni mahandire miti njera-ini ino kuria maratanya kuhanda makiria ma miti 3,000 kimera-ini giki mbura irathie na mbere na guthandana. Munini wa murugamiriri wa njera ino niranire gutigirira miti ino ni yaramatwo nginya yakura. Tuko na mikakati tumeweka ya kuhakikisha miti imenawiri
na tumeiweka chini ya mwangalizi ambayo ni farm manager wa gereza hili, ndiposa aweze kuhakikisha imehifadhiwa. Mutito-inĩ wa Njũkĩrĩrĩ kaunti-inĩ ya Embu, rũhonge rwa kũramata mĩtitũ KFS nĩ rũnyitanĩire na anyiti itemi matiganĩte kũrĩa mahandire makĩria ma mĩtĩ 1,000. Mũikarĩri gĩtĩ wa mũtitũ wa Njũkĩrĩrĩ Simon Wambua augĩte mwaka ũyũ nĩ mahotete kũhanda mĩtĩ 200,000. Tumeweza kupanda miche more than 150,000 seedlings ambazo make sure ni kuzikuza. Kwa hivyo sisi tunapopanda miche, tunapanda kwa ustaarabu tukiongozwa na Kenya Forest Service. Na kuoru nyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Masai Mara, gikundi kĩa agendi arĩa macerete mwena ũcio matinatigwo na thutha kũrĩa manyitanĩire na thirikari ya kaunti ya Narok ũhandi-inĩ wa mĩtĩ. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno ĩrĩa ĩtongoririo nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũnyanjara rũrũ Stephen Oleminis, makĩria ma mĩtĩ 500 nĩ handirwo. Planting trees for our future generations and make sure the Mara ecosystem is green. I'm very happy, I'm delighted as the chief park warden to be joined with our international friends to make sure that we have planted trees and make Mara a place to be visited for generations. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Mwangi. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ ahinyĩrĩirie atĩ bũrũri wa Kenya nĩ wĩhotorete kũhukia kaimana ũhũthĩri wa indo cia plastic, ũndũ ũrĩa wonanĩtio nginya nĩ mawatho marĩa magathĩkĩtwo ta kũnina ũhũthĩri wa indo cia plastic bũrũri-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra kĩgomano gĩa gatatũ gĩa kamĩtĩ ya kĩmabũrũri ĩgiĩ gũthugunda njĩra cia kũnina ũhũthĩri wa indo cia plastic thĩinĩ wa the president nĩ athingatĩte mabũrũri mothe gwetha indo ngũrani cia kũhũthĩra handũ-inĩ ha plastic nĩguo kũnina ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ambĩrĩirie mũthĩ wa kũhanda mĩtĩ bũrũri-inĩ na kũhingũra kĩgomano gĩa gatatũ gĩa kamĩtĩ ya kĩmabũrũri ĩgiĩ gũthugunda njĩra cia kũnina ũhũthĩri wa indo cia plastic thĩinĩ wa thĩ. Wabici-inĩ nene cia rũhonge rwa kũramata marĩa matũrigicĩirie rwa ũrũmwe wa mabũrũri mwena wa Gigiri ũmũthĩ. Nĩ hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ president ahinyĩrĩirie mũrũgamo wa Kenya harĩ kũhukia ũhũthĩri wa maratathi ma mĩnyore na indo ciothe cia plastic, akiuga mawatho marĩa bũrũri ũgathĩkĩte harĩ gũkinyanĩria ũndũ ũyũ nĩ kĩonereria kĩiganu kĩa wĩrutĩri wa Kenya harĩ mũbango ũyũ. We demonstrated this commitment with a ban on the manufacture and use of polythene bags in 2017, followed closely in 2020 with a ban on single-use plastics in protected areas such as national parks, forests, and beaches. Further, in July 2022, Kenya enacted the Sustainable Waste Management Act, which made our country the first in the world to subject all products, including plastics, to extended producer responsibility. Mũtongoria wa bũrũri agĩthingata mabũrũri mothe na makambuni manene thĩinĩ wa thĩ gwetha indo ngũrani cia kũhũthĩra handũ-inĩ ha plastic na maratathi ma naironi harĩ itemi-inĩ rĩa kũhũrana na ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie ũrĩa ũcũngagĩrĩrio kaingĩ nĩ ũhũthĩri wa indo ta ici cia plastic. We call upon producers and innovators to rethink plastic products and packaging to reflect the principles of reuse, refill, repair, and repurpose for exploring alternative options such as non-plastic substitutes, alternative plastics, and plastic products that do not have negative environmental, health, and social impacts. Kũringana na president, ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie ũrĩa ũcũngagĩrĩrio nĩ ũhũthĩri wa indo cia plastic nĩ ũgwati mũnene kũrĩ thĩ yothe, ũndũ ũrĩa ũrabatara ũnyitanĩri na ũrũmwe wa mabũrũri mothe harĩ kũng'ethanĩra na ũgwati ũyũ. But the threat of plastics to our planet, our health, and our future is of such magnitude that it requires all of us, and I mean all of us, the global south and the global north, to develop and execute a global instrument that will help us to neutralize the threat of plastic pollution in our world. Na ũru wa maratathi maya nĩ tondũ ta marĩ ũrona harĩa nĩ ma mĩaka mĩingĩ mũno atĩ mabuthu matibuthaga. Arĩa maramahũthĩra nĩ mamĩkaga ciua nĩ mamacina marĩkia kũmahũthĩra.
makamacina ati completely ni mathira uguo tuonirio kurutaga maruta yes no macokerwo mekirwo mitingi na tuhande andu ara mena utheru no meke uguo no ti guthia magiteaga kundu guothe na macibo ma plastic na mathani mange marirwo hikini mathia magiteago handu hothe magitagwo uguo no tuhoe andu matherathere hani iguru ria maya president ni atogeririe kigomano giki kirathie na mbere guku bururi-ini akiuga gigukorwo kiri ikinya ria mbere hari igerio ria gukinyaniria uiguano wa njira iria ibatie guthingatithio niguo kuhukia uhuthiri wa indo cia plastic kuona gikuruhanĩtie anyiti itemi kuma mabũrũri mothe marĩ rungu rwa ũrũmwe wa mabũrũri UN. The ambition for the zero draft is a welcome signal that the world is one step closer to ending plastic pollution, one of the biggest contributors to the triple planetary crisis. Ngirivotera Kameme TV, Chichago Mora, Wagunya. Nĩ ngatho muno makiria Mora Wagunya nĩ ũndũ wa riboti ĩyo tũgagĩcokia ngatho ni we mwiroreri gukorwo utihokete gukorwo tugigutambrukiria na gukuhinyiria maria mahanikire muthenya wa umuthi tukiri na mohoro mangi maria tugukorwo tugikuhinyiria na njira ndikadikiru thini wa mutamburuko wa mohoro thaa 3 cia hwaini kwa ihinda riri gukorwo ngiamburira hema itu haha no mutuhei mwerekera Jackson Wambugu ni aracokia ngatho nyingi kuri arumiriri a kanitha wa AIPCA Nakuru Cathedral ne kwiyumiria na kunyitirira atumia muthe waira igongona-ini ria harambe ya kugura bathi ya Mother Council. Thengio muno makiria ni gugicokia ngatho kuri kanitha na mundu ugwitwo Angel Palm. Thengio Budget Mwangi kuma Kahuro sub county kia Guthu. Thengio Pablo Moja Wiruiro, Naomi Mwangi na Rochester Wanjiko hamwe muno George Githae. Thengio kuma county ya Nairobi. Tugucemania wana cihanda thaa 3 mutamburuko-ini wa mohoro. Ngai kwendithiria wiroreri mwega wa tabarira iria cikurumirira. Nie njitagwo Gathoni wa Ng'ang'agia na wiroreri mwega. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Looking for quality tuition for your child? Mwalimu Plus Online Tuition offers an interactive learning experience. Grade 1 to Class 8 learners are taught by expert teachers live on video. For only 120 Kenya shillings per class, your child gets to experience the best online education. Don't be left behind. Download Mwalimu Plus app and start learning. Kila tunapopitia majaribio maishani, sio kutuonyesha udhaifu wetu, bali ni kutusaidia kugundua uwezo wetu. Basi tuzilaki changamoto za maisha, kwani zinatunua na kututayarisha kwa siku za usoni. Kupata uwezo wetu kama sikiza tune yako, dial *811 *615#. Utari wa muciari ni urabatarania tabarira-ini ino. Right, mtafarra ya jungwa ya mutheki hejo muthenya wa Monday ya tariki 13 mwezi wa 11 mwaka wa 2023. Na kama kawaida ni tafarra ya jungwa ya mutheki hejo tukina besha shilingi ngiri mwezi 12 besha farifari kwa modo mwe na bonus ya shilingi ngiri kenda kwa digana atatu. Then wa PB number 825454 825454 account yake toka Kameme amount yake shilingi 70 weko ugo kemami gwethe ngona besha ciaku na tafarra ya jungwa ya mutheki hejo twakigatia inua maisha na dumu loto. Inua maisha na dumu loto. PB number 825454 account retwa Kameme amount ne shilingi 70 weko kemami ne gugwetha guna gere shilingi ya kutenda kazi ino chance ne yaku kemami.
Bwana ate. Kayana. Aya, idana ikinyu. Dakle utareke. Lo nayo. Unarudia. Oh, tinyali. Unaona kirweshi. Kaya sigara nayo hedi. Yale tigore kate. Kana yo kai ko ge kagate. Ora bokoma. Oh, ya mura itinati. Baba tulihalia mutari makuja. Ndio saka ukausiwanga. Lakini hapa ni mahali. Waje nikapeleka kwa kasi. Aka kanataka kapelekwa kwa kasi pale kwa buchari. Akichinja wachinje. Lakini katakuwa hapo kwa gate. Hapo kwa gate. Ndio nikapeleka hapo kwa gate. Jungwa ya mutheki hejo. Right, mwitafara ya jungwa ya mutheki hejo muthenya wa Monday ya tariki 13 mweri ukiri wa 11 mwaka wa 2023 na kama kawaida mwitafara ya jungwa ya mutheki hejo tukina besha shilingi ngiri mweri 12 besha farifari kwe modo mwe na bonus ya shilingi ngiri kenda kwa digana atatu then wa PB number 825454 825454 account yake to Kameme amount yake shilingi 99 weko woke mami gwethe ngona besha shaku ni tafara ya jungwa ya mutheki hejo twakigatia inua maisha na dumu loto PB number 825454 account reto Kameme amount ni shilingi 99 weko woke mami na igugwetha gunagere shilingi ya kutenda kazi ino chance ni yaku kia mami None ka watiganete athiri marina mwe munene athuri makena atiriri tondu muti uyu ni waraiha ndureke tuthi tugabure miti ino maharure mbuto cienda guthianagwo ni muthungu makigamba muthuriku kihigatema ikarekia mbuto gikarekia mbito hindi yo maratema arahurura mbito ri kuma kuria muti iguru ri haria athuri mambatite kuria athuri ta nana na heige nyanya haha njathi ni gucehura mbito kwacehura wanyi ndogeti utuika uguo ri ukaruikia wiro kugana ku ukakareka ni guteithania keke tondu gitiramenya ri gigiciria muti urendwo te ate kugoithia thuri na kena ruti cingi athuri mabata mote iguru athuri anana ihe nyanya kuna ni mote munene biu koguo